nigetha aguconge aguconge uikare uria endaga maica magikoro me smooth katari kothari waigu horo wa nyawi anduka-ini ndiriaga mbia nyawi anduka-ini ni tondu wa uria iraria nyama irakiria wega ndu nginya ugaikara ugicongagwo na mundu acongagwo ni realities of life that's hiyo ndio inakuchonga unampaka unakaa mpaka venye Mungu anataka na nikawa kanitha-ini mundu arutaga uira wewe roka ono kanuka aruta uira anuka ga mwathani agoco amen yoga na gukorio kama kuna mtu ambaye akona ushuhuda ngoya kwa iguru aiga niko hapa amen ndugete yaga yuka kwa nini nije tagwo kata na ndiye mwaka-ini wa 2027 daima kura gwa kameme niguo ndacokire ngimenyana na Ngai na ngiuma njira-ini cia nduma na unaendelea ate unaendelea na ushuhuda au haja nduma niko nyitete kawiro rutagwo atia okarutagwo riko ere atari kugora iga ndumagire na uciano magana Ngai ukiuma njira-ini cia nduma ngia na uciano magana Ngai na riria ndatoire na kunja kwi miago-ini na ugacoka riu ukaheana uhoro gakiuga uria mwathani agwikire kuma hindi iyo no ti kuga ati mathina ni mathira aca Niguo mathina ni mathira tondu andu kuri andu amwe makorogo magituika ati mundu nigetha athii haria akarute wira ahonoka nigetha ati mathina make mamuthire akahonoka akona mathina maria arari na mwari namo ukambiria kuigua no na andu aria manaria na Ngai we mwene makaria nake nginya muriu we mwene muriu no kanone ndakujira maica mari very smooth mamuriu ngurago na hindi orire arime ndakumura na mahiga agithara na nimaigua turari horo wa muriu wa Ngai nigwe na wewe wetereria ati andu manyoroke na uragiana na andu guku ucio ni mwana wa Ngai aragiana na andu nginya akora na ithe niwe Ngai ithe niwe ki akahora wero macokire kuonana na arutwo ake theboro-ini aheana kiria aheana thamaki ndio macoka moka theboro-ini ni marokete makirokete mendaga kumwika uru agika atia akiura arora